Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Rĩu andũ nĩ makoretwo na ciũria nyingĩ mũno. Ũũ nĩ kumana na mbica ĩmwe ya Ndama wa Mobile Spares na Kĩengei Mũthee Kĩengei kana Bishop Ben ĩrĩa makĩhũrĩirwo ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgĩkoragwo tũĩ nĩ ya Mũthee Kĩengei kana Bishop Ben. No rĩu andũ nĩ marakĩrigwo mũno kumana na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo wiki hĩtũku kana wiki ĩno ĩgĩthiĩte na mbere gũthira, kũrĩa mũndũ arakĩrirwo athece nja. Rĩu angĩ makĩkoretwo makĩihũrĩria makiuga atĩ ngari ĩno hihi atagũkorwo nĩ ya Ndama wa Mobile Spares, angĩ magĩkiuga nĩ ya Mũthee Kĩengei, magĩkĩũngũĩra makiuga atĩrĩrĩ, hihi ngari ĩno ndĩngĩkorwo ĩ kĩwanja ĩika kana yandi-inĩ ya kwendia, ĩndĩ ona Bishop Ben no agĩkorwo nayo. Angĩ magĩkũĩra kana hihi Sunday nĩ agoka nayo mũthenya wa rũciũ aigwo Sunday. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ũrĩa makoretwo makĩũria. Hena Boina Wambua akauga atĩrĩrĩ, nani amenyaganya nani? Grace akauga atĩrĩrĩ, mũrenda kuga maũndũ mothe nĩ Lydia. Hena Fred Njoroge akauga atĩrĩrĩ, Bishop has his own car, tigagai njambanio, learn reason. Mũndũ amenyerere kũiganagwo nĩ kĩrĩa enakĩo, don't envy for other people's riches. Hena Ngeretwa Mose akauga atĩrĩrĩ, before JCM Gathũngũ alikuwa na gari tatu za maana, so he post itafutia maana. Hena Nyawĩra akauga atĩrĩrĩ, walking is a no, heri wika haya. Waithĩra wa Njũgũna akauga, once I remembered Zaku ũrĩa akiugaga harĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo hau gathutha. Hena Mĩrĩ wa Ceke akauga, hii gari ilikuwa moja sokoni. Ũyũ agĩkĩũria kĩũria gĩa bata mũno tondũ ngari ndĩngĩkorwo ĩ ĩmwe harĩa cirakĩendio, ngari nĩ nyingĩ aina ĩno. Hena Anthony Wanjĩrũ akauga atĩrĩrĩ, mwĩ mũcene mũno gũtirĩ mũtarigagwo. No mau nĩ ngũrani ma andũ arĩa makĩrutĩte thutha wa mbica ici gũgĩtamba nenda-inĩ mũno na harĩa Facebook. Wona ũkũnĩrĩko kumana na video ĩno, comment no tuke wa gũsubscribe Miaki na Mĩmbi TV.